Muthenya umwe tu thutha wa gwika mogarũrũku ruhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa KEMSA, mũtongoria wa bũrũri rĩu nĩahũgũkĩire ruhonge rwa ũgacerũ na kwamũra mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji ta mũtongoria wa ruhonge rũrũ, ũrĩa ũtarĩkĩtie itĩna rĩake ruhonge-inĩ rwa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Itukĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Koskei, Haji kũiyũkia ũtongoria ũyũ kuma kũrĩ Major General Philip Wachira Kamerũ, ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NIS kuma mwaka-inĩ wa 2014. Haji amũrirwo ta mũtongoria wa thitango cia mũingĩ mwaka-inĩ wa 2021, itĩna rĩake rĩgĩtanywo kwĩnĩkĩrĩra thutha wa mĩaka 8, no na gũkĩrĩ ũguo mbere ya kwamũrwo gwake ta mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, Haji nĩatungatĩte ruhonge-inĩ rwa ũgacerũ. Mwaka mũhĩtũku ũtongoria wa Haji ta mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ wakorirwo ũgĩkĩrĩrwo nganja thutha wa kũremwo kũhingũrĩra thitango atongoria amwe magũmĩirwo nĩ macira, arĩ nĩ hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua, Minister wa mbeũ njĩthĩ na maiganania Aisha Jumwa, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power Ben Chumo gatagatĩ kangĩ, na oho thitango ingĩ atongoragia akĩhoya igoti gũciteanĩria.